Makuĩte mathĩgĩ, mawakiri aya marũrũnganĩte matuĩkanĩirie nduka-inĩ cia Maua Igembe ya rũgongo magatimĩra wabici-inĩ nene cia borithi mwena ũcio kũrĩa matemanĩtie makaya mao kũrĩ OCPD Henry Onyango. Already the investigation has been launched and very soon we hope the perpetrators will be brought to book. So we are in solidarity with you in this. Thutha ũcio ĩmwe kwa ĩmwe mawakiri aya mathiĩ nginyagia igoti-inĩ rĩa Maua gũkũ magĩkora jaji mũnene Tito Gesora ũrĩa ũmerĩte kĩhoto kĩa wakiri Kĩrĩmi nĩ gĩgũthingatwo kĩwatho. When the time comes, the court will do its duty as is required by law. Kũringana na mawakiri aya, rĩrĩ tirĩo rita rĩa mbere wakiri Kĩrĩmi arogitwo na kũgeria kũragwo, makiuga mwaka mũthiru Kĩrĩmi no atharĩkĩirwo nĩ andũ matoĩkaine kũrĩa arathirwo na gũtigwo na nguraro kũgũrũ, nake ũrĩa marĩ nake ũrĩa arũgamagĩra cira-inĩ wa mũgũnda akĩrathwo na agĩkua hau hau. Yes, Kiremi kuna wakati alikuwa amevamiwa wakienda scene visit kwa kesi ya client wake. Aliweza kuchomewa gari na pia client wake mmoja akauawa. Wakiri Kĩrĩmi Mbogo ũrĩa kaingĩ ũrũgamagĩrĩra macira ma mĩgũnda arerĩkana ararathirwo nĩ andũ mararĩ nduthi-inĩ akiuma wabici-inĩ yake mwena wa Maua Meru arĩa maracokire gwĩthara. Aliweza kufanyiwa upasuaji jana jioni katika hospitali ya St. Teresa Mission Hospital Kigwa, na kwa saa hizi yako kwa hali nzuri na tunaendelea kumwombea Mungu ili apate nafuu kwa haraka. Kũngĩ nakuo aikari a itũra rĩa Meka na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mahingĩte barabara ya gũthiĩ Ngandũrĩ na Kĩrĩma thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Mũhuro makĩnegena nĩ gũthũka gwa barabara. Nikio mundu turamukire na marakara makwamba kuvinyuria kanju niguo kanju yenuka MP atwire kana nake no utethagua ni mbia ici cia kanju. Ĩno mũnene barabara nĩ kĩndũ kĩmwe, barabara ĩno twathi kũroria MC ũrĩa twathurire Tadibo nĩ ũraruta wĩra wake, barabara nĩ mũturuturu, barabara cia kuma mĩciĩ gũka barabara ĩno main, twamwĩra tũthondekere barabara ĩno main, twerirwo ĩno barabara ti yake nĩ ya Kera. Mageria ma maabitha a borithi ma kũrũgamia mũrũrũngano ũyũ nĩ maringĩte ihiga, aikari aya makiuga no nginyagia barabara ĩno ĩthondekwo. Barabara ĩno tũtuĩkĩte tũgatinda tũkĩvenua nĩ kũthondekwa, twatũma marũa, twatũma kwa DCC marũa, tũtirathondekerwo barabara. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Jeffrey Kĩgagi nĩ ahingĩrĩirio nĩ arũrũngani aya makiuga nĩ amatiganĩirie, mageria make ma kũmahoreria makĩonania mũgongo. Ya barabara ĩno contractor ũrĩa warutaga wĩra barabara ĩno makĩbĩtania na Kera magĩtwarana igoti-rĩ, Kera ti njoku gũkũ. Ithuĩ twamwonire tu agĩũka gwĩtia kura, lakini kuma anyita kura tũtianamuona aba rĩngĩ. Maugĩte o mũtongoria agĩetha kura eranagira nĩ gwakwo, no thutha wa kuoya gĩturwa wayo ũgakinya hau. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.